man tũkĩgagara.
Roro nero wanyambere. I tell you. Wetaguo na muoyo maita igana. Oh yes. Jerio ko ina rwimbo rwa Jesu. Revira muno wenjeri. Kabebe kabu muthenya wa Monday. Kegosho Monday JKA me. Senya. Kama kawaida kama dawa JKA iko. Wema. Don't get no good. Yeah, did it okay? Depois também a mulher de mande. Ya ndio akakuweka garage tako bodi chia Gathaiya Dennis. Tako Sekjen Ngoni Thuita. Good afternoon. How are you? I am well. I'm well too. And you? Niko salama. Oh yes. Nashukuru weekend imekuwa vipi? Ilikuwa mzuri. Hata yangu haikuwa na muskil. Mambo yamekuwa mema. Pokea salamu za Kristo wa St. Luke CCK kule Umonja. Ndiko niliko shiriki jana. Gaithine ndamukira. Ngwetio ni kanoni wako. Yes. Ndamukira gaithi. Ndrathiete kuona gibatirio kia kaidetu giatagwo Tifeliana kanyo tai. Turange thina Filipo ni orale Ngondi father. Mena mutumi wake tiwe riu Ngondi parents. That is nice. Oh yes. Yeah. Ni undu mwega. Wonderful. Yeah. Omothe ni mande tariki 28 mweri wa February is end month. It is end month. Yes. Yeah. Kuro ndo remasi ya hiyo February 29 mwaka wa matire babi. Owe ni mweri 28 na niguo muthenya wa mwisho wa mweri wa February. Oh yes. End month. That was soon. Very soon. That was fast. I had not thought about it actually. Ndagora both ni mweri 28. Yes. The last day of the month. I tell you. Erosion match. Erosion match. Wow. Incredible. Matuko ni manatengera. Niguo. Na netwange ukanambia tutire moko matheri ku end month. Ikuri mwiso iwa mweri toro ni nyumiro mire kanyamo. Yes. Owo to end month. Reke tuhutithie mundu mbeca njega. Horeru. Mbeca cingeihura account yaku ya M-Pesa. Oh yes. Ngiri magana mau. Magana matatu. 300,000. Na uguo ne kuone omuhotani ara omuthi raino kana ciringi ngiri magana macio. Matatu. 300,000. Oh yes. Wekire gwika ukoingira thimu-ini uthi haria ha M-Pesa. Wekire pay bill ya 49,4978. Oh yes. Account wekire K. Wekire ciringi 99. Wona weka uguo muthi we no inuke na ngiri magana macio. Matatu 300,000. Yeni ugane end month. Oh yes. Yeni na mbia. Na ngiri magana matatu ti besha nini? Very simple. 49,4978. Account ugekira K. Oh yes. Besha ugekira ciringi 99. Oh yes. Reure. Gatifaro ri. Gatifaro. Nando mamuna na yanjini roi. Ti general. Kana mamuta field marshal. Etwale urekeri toherado. Field marshal de irito. Field marshal. Yes. Field marshal mati yari aingi. Shereti gale ne kana Muammar Gaddafi re. Na even Dedan Kimathi. Dedan Kimathi was a field marshal. That was the most iconic and outstanding field marshal ever. Yes. Leo gativaro make muna na ya field marshal. Makione rali to hamuno regesi ajere tuika ke. General. Na ndekona niwe guate tondu ati wa ukorone anatungata jesi ni kara. O ni mukara. Yes. Kare wa ihinde rimwe. Ni kuna ni gucuka guo. Ugatuika ni wa riri. Ni wa rimwe. Yes. Yacio na kara ri. Ndio. Yigua ati ahuthu. Ndio. Na itura ri. Ni rimwe tigirite ona tha ici aikangitie to miakari. Ndakagwo ki? Ndakagwo macuru. Ni o thuna. Ni agukuria. Ni o tukania na ki? Na tiri. Ona andu anduthire tondu ko haria kanorero ri
General. Nima mwithema. No ni Gathaiya General Gathaiya ri. Gutire mundu wetiragia haro yake. Ni muru nyenja ketake. Tauthi. Mundu uria muhoragiria no muka. Newe icoki nake. Matamu. Na nietagwo angiruta mbara ningi ingihe nietagwo goka ku intervene no ka hau no korra horage ahoragira. Oh yes. No na thamaki ingi history ni no guo gweka atia Wathiaga. Leo jana no Gathaiya ri met his match over the weekend. Yes. Ngenda thina ndiagaga mutegi. Ndio. He mwiritu wake ri ako kuria gwetagwo Saudia. Riu ni agitigire ciana nako Na mucii. geikara ya kuria wa Gathaiya na mutumia wake nio mararaga ciana iriku Ciana cia mwari. na mami wa wagithukume kuria kwa Saudia. Yes. Ciana icio ri ciroka inirite muno tondu ciana cia kindu miaka 10 na aramoria neke muranihaniha ate mwahuru no Ni mundu ciaria rugoko. Atiriri ni andu manjui ni moe muri yaku Ni moyo muri yako. Tatwira batigura gaguoya. ni wamaera guka guo ni Gathaiya no aweta General Babia batira tabora. mamuringaku Bato kunya mato. ajo tore humba muringira imwe thambi ni na wanjira ngara ciana icio irio hano nathie kundirwo nao na ndukageria ukakurugamia ino ni mbara ni ni ndira rwendire no eo Ino kurwo gukie. eno kurugo gukie ni gutire mundu nguga kunanga ocoko wako ari akira kamwathiriri okacha nago ngoria onyonia anake acio ragwetania ndio marakiumagana na warekira kiratu kiwe kira boot ya jesi areheirwo neki kia muru wa nyina yakoro kwa yuthi akero kabuja akaneke gaita kale mwenere huro kagia mundu General ne huba matonyo mabara. nekira Godfather ohagira gigo twende Tabu 7. marae thie nginya brot uga karamu ati Maingera kuria. mulango namba cigana Ucio bagatagati. kara handu kamijo kirorera kami Engo ekuo. raingira kou toka mara moja ya kulingalinga mulango na ki Na mkwaju. toka mara moja General wamekuja mwaragia nili omothe murari aranji matuine inyui munameria matuine who are you tokani mara moja Mukahora tiana. na mutire thoni who are you toka itura ni jesi ya tao ni yumirire riu yone ni acho menda kuhurwo nu Ne acio mande ya General. yes uberi he anake mesaitie hau mararehirwo akumana ukukaro ivangi mau mari toro maramumukanire na thuthari Gathaiya arahania tare nguniko ya mutungi ni andu maigana marimu ma nyakonda kara marora iguru guo ni nyema who are you You know General. karamba kararutwo ngobi karahurwo ngoto hedio ni gatunye vanga Ona rumirite na ruhiu. ni mutunye vanga riu ni marakira no gathe matigo kahura no ni meu gakunya makai karathia kwaria
No mwana manyania na ndo bro. Pero ne. Kala fagi yo. Ando meroreire. Na bale ona ti bala njega. Akira rio haya kihingo-ini ri. Karatinde kuona iteke ria njikariro. Riu karongerera bibindi. Riu itura riatiga gwetigirira njiriro hau. Ndari undu arauga. He was disarmed. Niraigua nani rugota kindu kingi. Ma propagandist namo. Niraigua nani akue kugaragario na mwatu. Atura kunyagirwa riera iguru. Tugira tukinyira ni uragambire nginya urauga wo imami. Faroka wa mango yende na homa. Ajio. Matillo we. Sigane kama makarangi ya ngajo. Mangera dikirwa ida. Ni homa tu. Ya muziki na ila muria tire. Ukai. Oi. Ni wa mahora. Mati hali ya mali. Bia kamwe. Eta ikinyire tene. Ikinyire tene ndaiwa warihu ta bira. Andakonda igira mai gusosore. Jenuru. Jenuru gwira ni uri yuragithia kwe mumo. Vamos guanyana fote tu. Kameme kayo kamoy. Tukigashirithia tugoito ona muno makiri. Naruno twamukire wega shukameru. 106.7 FM. Mutabo kemenyithio ne K24 Plus app. Rĩu ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ yaku. Ũrabatara o app ĩmwe tu ĩrĩa ĩna nyĩmbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩ. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahiũ. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Nero gatibaro ri. Ahekinya muciĩ ri. Buroga nĩ marakinyĩtie linki. Ndeka igũrũ. Gatibaro maul. Nĩ bana njoru. Na thũ cia mũndũ nacio ikoragwo cietereirio. Tũtirĩ kanĩtie. Wimbeja ciakwa maciringi manoreire 49. Kũndũ kũu. Kuĩte nginya thiriba. Gatibaro hiyo atĩrĩrĩ. Gatibaro kawacenjirie njĩra. Ndiona ũkĩgera harĩa hana kĩa site. Mũndũ nĩ ahenjio nĩ make. He met his man. Acio nao matina kĩhũra gatibaro wara. Njega. Vai ni mũthuri wa mĩaka 70 agĩkũnyua makai. Twagũra twĩna mbeca ciaku ciringi 300 we ũraingĩra thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya 494978 akaunti ũgekĩra K mbeca ũgekĩra ciringi 99 au nĩho hena mbeca ũmũthĩ ciringi 300 o mũhotani yake nĩ 300. K24 Plus app ino nĩ app njega mũno ĩkũhotithagia kwĩrorera live TV ũgathikĩrĩria radio ciothe cia Media Max ta Kameme Kayuka mũingĩ nĩ gũtũthikĩrĩria thĩinĩ wa K24 Plus app. Ningĩ hena videos thenema ciothe telenovela ciria wendete cia thĩinĩ wa K24 Plus app. Me download ũmũthĩ thimũ-inĩ harĩa Google Play Store kana Apple App Store mekĩre thimũ-inĩ yaku we nawe ũkenagĩre wĩga ũyũ wothe wĩna K24 Plus app.
Gianluca Gatifaro. Okay. Loto umuthi thiini wa loto we no wihotanire ciringi mirioni 3 ta riu nduru iria ireko wona cihanda thaa 8 we no wihotanire 3 million wona wotha loto na ciringi 100 muthenya wa muthi kirathimu-ini wikire paybill ya loto ya 77700 account ugekira kiugo kameme mbeca ugekira ciringi 100 umuthi no wihotanire 3 million thiini wa loto. Tere mundu kayuturaga online jage thine ino wakire njira ya guthondeka indo buraga kumbe no atongire na ndugaga reke nguire mwago wa guikara online ni guikara na data double ati double unachoma ndauga data double kuwa Safaricom wona wagura data ni ukwirwo githimi giaku wakinya target yaku ukaheo data double oguo tu kirekete bangi oro riu nyakuwa data double kuma gwa Safaricom na ugacirithie maica maku makiria wahitukia githimi giaku kia mahuthiro hihinya *544# kana wingire my Safaricom app wenyitirie data yaku huthira data makiria kuigira na data makiria na the fastest 4G popote twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Umuthi turathoma alphabet na kanyabu turabia nawe nigetha nyone kani unyitaga maundu. K for kukurukakara nwageria no tigeitheru. M for muthokijo paint ruyo nayo ni ndu cheni ndomoe muthokijo paint moe kaine Kenya ngima hari gutukania marangi mithemba yothe baba itu ni mnoma hakagira andu muthokijo paint. Sawa nindetikira. M for muthokijo paint ni specialist agutukania marangi makiria ma 10,000. Oho nimendagia waterproofing iregiragia mai guthukia mwako waku. Macerere umuthi hoke-ini ciao ta Kasarani, Utawala, Kamakis, Ngong, Rongai, Kiambu na kungi kuingi. Muthokijo Paints, building with you since 1995. Uniters nirarumbuia andũ arĩa me biacara-inĩ na nĩo twĩtaga tenderpreneurs. Wona waheo tenda ya gũsupply material cia mĩako, macomputers, mboco, mbembe, mboga, gwaka mĩako ta mathukuru, mathibitarĩ nĩ thirikari kana kambuni cia andũ kĩũmbe na ndũrĩ na mbeca njiganu, ũrabatara gũteng'era na iyo kwa Uniters ũteithio na motungata ta LPO Finance, invoice discounting, opinion letters, bid boards, performance boards na mangĩ maingĩ ta macio. Ti wega kwenderia swira. Thiĩ kwa Uniters magũthondekere maũndũ. Uniters, you and me. Loto ndakwĩrwo mũthĩ we no wihotanire ciringi mirioni 3 thĩinĩ wa loto wona wotha loto na ciringi 100. Mũndũ aingĩraga thimũ-inĩ ũgekĩra paybill ya loto ya 77700 account ũgekĩra kiugo kameme mbeca wĩkĩre ciringi 100. Ndakwĩra nduru rekwo thaa 8 ndagĩka ta 12 ũguo ndigaru we no wihotanire 3 million thĩinĩ wa loto. Jiboost na loto wihotanire ciringi mirioni 3 ũmũthĩ na loto. Kegosho Monday, Tuke Gangara. Oh, Martin Janet. Here is Kehio Mwera's finest. I tell him. Ate doga the githina gya kuharaya. This song could not be any further from the truth. I tell him.
boko That's a good hype man as well. muno muno Hype akatwai nake kuria yego. Chaja murado muno. no mati nine hype man He's good, he's good. ucanja murakirindi Oh yeah. na goko nä gwa kameme kayå ka må ingä tå kä gangaraja tagwo mbå cia Gathaiya Dennis Section Ngoni Thuita. thaa inyanya tigä tie ndagä ka må gwanja gwa kameme thengä må no nä gå twandä kä ra sms kå hä tå kä ra 20014 ona kameme fm official må tambo-inä wa Facebook rä u rä twä ke ndå Hatiri undunge. twanjie kå ne andå mbeca Yani na toguo må thä ahotani å thä o må ndå nä ngiri magana matatå 300,000. nä å ndå wa gwä kä ra ciringi 99 harä paybill ya 4978 akaunti å gekä ra k mbeca å gekä ra ciringi 99 iga ndro twina mundu uretwo Jane Mugwe na twina mundu uretwo Edward Mugo waciare manamba guthi nao mundu ngiri magana matatu twethe omwe wao Hii ni wega twike uguo. piki pauti ino ya wanu ne yao ngane wae Edward nema ya Edward iyo kana Edward ni ona mbia ai ndio wa gwikira ciringi 99 harä paybill ya 494978 account ogekira k mbeca ogekira ciringi 99 Edward nĩ arameigua hihi Hello Yes. we mwega Kwega muno. Edward Niĩ njĩtagwo Gathaiya kuma gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna ngoni nĩ inyuĩ. nĩ ithuĩ Okay, sasa. Right inyuĩ. nĩwe Edward Mugo Nĩ sana. kuma kwĩ Edward Mugo Mũndũ wĩtagwo David. ndagũrĩti kwa nyama Nĩ akĩenda gũkĩenda gũgwĩtagwo kona. kona ndagũrĩti kona Ndagũrĩti kona. Tũnyama cina kwĩ rũgongo. kwa nyama nĩ rũgongo very well rĩu ndagũrĩti kona nĩkĩ ũreka Gũkũ ndutaga kawĩra ka nyũmba. Eni. Agent ma nyũmba. agent ya kũrĩhia nyũmba very good nĩ kambuni yaku kana nĩ kwandĩkwo Nĩ kwandĩkwo. ehe Experience in the future maũndũ nĩ marĩagĩrĩra kwa hinya wa Jehova na tondũ mũthĩ nĩ ndimathi nĩ njũĩ rĩu nĩ ũgũgĩkorwo wĩ busy thikũ cigana taha kwanyu taha ici cia mũthĩ-inĩ 10 na iria ingĩ 10 cia kĩanjĩrĩria kĩa mweri hau rĩ ũkoragwo rĩu haha nĩ mahenya na busy ũkorwo nyitanĩte nĩ wĩra rĩu Edward tũragwetha tondũ wa rĩrĩ nĩ wekĩra ciringi 99 haha paybill ya 494978 ndĩhekĩrĩte mũno nĩ gĩkĩtie kĩndũ hau kaĩ tũtarakĩenda gũthondeka endimathi yaku nawe ũkĩruta wĩra rĩ ũrute wĩra wĩna ũcamba na ũkahota gũthamara rĩu tũngĩgũikia mbeca na mande ũmũthĩ ũngĩigua atĩa kwena mande mũko mũigĩtie mbere mũno tũrenda gũkũnengera imanjĩka ci haha cia mbeca ngiri 300 no cigũteithie matatũ matatũ nĩ kwanetwo nĩ mũndũ matatũ ũguo ona ndindire ndandeo ndaigua marĩtagwo manyigĩtie mbere takĩtakĩ ndakena mũndũ thimũ-inĩ yaku thaa ici tũraria nawe Edward rĩ hena mbeca tarora kana nĩ ũkuona message nĩ wakinya kwa messages nĩ tachi nĩ mũkorwo kũrorwo ũkĩaragia korwo thimũ ĩ kanua yaria wona kĩ Edward ngiri 150 na ingĩ ngiri 150 mbeca icio ciothe akĩrĩ ciaku nĩkĩo ndĩrakũra ndĩrenda endimathi yaku yagĩrĩre rĩu akombori nĩ mathiĩte ũguo makahatĩrĩrĩka kĩ mũhuko no rĩu nĩwona we wĩna ngiri 300 rĩ
at least we wakora mukombori wina cira munene ri we wina urugari wa muhuko ndugutinda ukimuhinya muno Okay, tondu no alo bakire no icio mwana wako ri niguo kwagirira ri akero tugociga tumena mnagani no nduguke murituhiria cira tondu yokire mukenu wina mbia mukenu nduhira nyingi ta mundu mukonywe mutiro mo hane iguru muno cira wanyu ni ukurituha muno mukurituha na take ndere matare kindu ri ni muko hane iguru thank you bro Edward Diego kwendithĩria ũtorani na tondũ ndaigua nĩ ũrĩ kĩonekio nawe matukũ megũkona no wende wona haha rĩ wona mũndũ twaragia nake Saturday wakanjĩra mũndũ gĩkĩ handũ kĩndũ twaragio ndĩmwĩra ye mũno kwendaga mũka kona kĩndũ nĩ wona gaka no ndije gĩtĩ ciothe handũ gĩkĩ handũ very good no akĩona rĩu wĩna kanyamũ ũngĩikia thank you mũno rathimwo mũno no tindie wega ndakira muno mutunoraga muno mathaa ma asante sana Ngoni hau Ngoni haha muthuri yoyo akire wima kwerwo atia mutina ndikiro muno hau ndetwe ribodi cia nime kiuma na kamere na kigina akire guo riu nona riu wena kanyamu akire wima sana asante yo nĩ indo arĩ kuma kũrĩa ndagurĩti kona mbeca nacio ngiri 300,000 o nawe ciaku nĩ wecietereire wona wekĩra ciringi 98 harĩ paybill ya 494978 yes account K mbeca nĩ horekera ciringi 99 ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Mamwe marĩa tũraharĩirio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ mathomo megiĩ kũhukia ciĩko cia kũruithia airĩtu gũtabanio kaunti ya Kajiado. Minister Amina Mohamed arendo athing'ĩrĩrie mĩario na kĩama gĩa FIFA arĩ kwehereria bũrũri wa Kenya mũkana. Macio na mangĩ maingĩ ciahanda thaa 8 na Dan Wainaina ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ikihanda munyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu ni thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Tugooce Monday. Wainaina ndani twendora ni akinyite ri yuko hapa mwira tumunegereria mwaro ri ngoririkania ati thiine wa loto ndakiro muthe no wihotanire ciringi milioni 3 wona loto na ciringi 100 paybill ya loto ne ya 77700 account wikira kiugo kameme besha bona wekira ciringi 100 umuthe no wihotanire 3 million thiine wa loto jiboost na loto wihotanire ciringi milioni 3 umuthe wakameme riu ni thaa 8 ina ndagika imwe kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Auditor General kila mwaka anatuambia hii iliporwa, hii iliporwa, hii iliporwa. Wenye walipora wako tu umumu tu. Ugumania umaga ngoro-inĩ citũ rĩrĩa ũndũ ũrĩa tũrenda gwĩka tiguo ũrĩa wĩ ngoro-inĩ citũ. The people to help fix this are the youth of this country. They stand to gain most. We will be availing OCA presidential candidate who will proceed to the next level of the Azimio Grand Coalition. Uma, weigĩrĩrĩku no shaba. Mathomo megiĩ kũhukia ciĩko cia kũruithia airĩtu gũtabanio kaunti-inĩ ya Kajiado. Minister Amina Mohamed arendwo athing'ĩrĩrie mĩario na kĩama gĩa FIFA harĩ kweheria mũkana kũrĩ bũrũri wa Kenya.
nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge maya nĩ mohoro ma thaa inyanya na nĩ cia mĩaraho ũrĩ mwega njĩtagwo Dan Wainaina. Demo ya Thiba gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩtanyĩtwo kũiyũra maĩ hĩndĩ ya mbura ya kĩmera twerekeire, ũndũ ũrĩa ningĩ wĩrĩgĩrĩirwo kũhũra njeki ũrĩmi wa mũcere gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Mwea mwena wa Kirinyaga. Richard Mugo mwandĩki witũ wa mohoro mwena ũcio nĩaranĩirie na arĩmi hamwe na arĩa marakinyanĩria waki wa demo ĩyo na thutha ũcio agaturanĩra riboti ĩno. Arĩmi ma mũcere kuma gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mwea kaunti-inĩ ya Kirinyaga mathiĩte ona mbere na kwandĩkithia hathara no nĩ kũrũmĩrĩra ũnyihu wa maĩ njũĩ-inĩ cia Thiba na Nyamindi, njũĩ iria nĩ ciahũthĩkaga ũrĩmi-inĩ wa mũcere. Ũgũkorwo kĩambatĩra na njĩra nene mũno tondũ rĩu ona no tũhandage maita merĩ mwaka mũcere, tũkahanda kuma Januari tũkagetha mweri wa gatatũ, tũgacoka tũkahanda ũngĩ mweri wa kanana tũkagetha December. Ona rĩu tũrĩkorwo tũgĩteithĩka na njĩra nene mũno na matuĩka nĩ mekongereka tondũ twagaga magetha nĩ gũkorwo maĩ nĩ manini. No thĩna ũyũ ũkirie gũkinya mũthia wona waki wa ndemu ya Thiba warĩka na mũthia ĩkorwo ĩgĩkĩrwa maĩ hĩndĩ ya mbura ya kĩmera kĩa mbura nene kĩrĩa twerekere, ta ũrĩa injinia Stephen Mutinda na ũrĩa nĩwe arũgamĩrĩire waki wa ndemu ya Thiba mwena wa Gĩcũgũ aratarĩria. Kwa saa hii kiwango cha mto kiko chini kabisa, na ifikapo hii mvua ianze na hii mvua ikuwe mingi tutaweza kuweka maji kwa hii damu. The dam is 15.6 million meter cubic and major purpose is to stabilize the water flow in River Thiba. Mradi uko karibu kukamilika kwa 91% na pia inaweza shika maji wakati. Changamoto tulicho nacho ni kwamba kuna ile gate valve ya tunafaa kufungulia maji iko Mombasa na tusubiri port clearance ndio ikaweze kufika hapa kwa Thiba ndio tuiweke, na kwa hivyo ikifika tu hivi baada ya wiki mbili tutakuwa tumeweza kuiweka na tutakuwa tumeanza kuweka maji kwa hii damu. Injinia Mutinda augĩte atĩ ndemu ĩno nĩ kũnyita itemi nene barĩ gũtigĩrĩra atĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũrĩbotaga gũkũria irio cia kwĩgana mũingĩ, na pia itaweza kusaidia kwa kuhakikisha Kenya iko na chakula cha kutosha kupitia upanuzi wa ukulima wa mchele. Farmers wa Mwea wataweza kuwa kulima mpunga kwa misimu mbili. Ngĩribotera Kameme Kayũka mũingĩ Kirinyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Kuma Kirinyaga rĩu tũgũkĩgama nginya kaunti ya Kajiado kũrĩa mũingĩ icigo-inĩ iria ihĩmbĩirie ciĩko hĩtũke mahinda cia kũruithia airĩtu no marabatara gũtindĩkĩrĩrio na ndũmĩrĩri cia kũhukia mĩgendere ĩyo nĩguo gũkinyanĩria itanya rĩa thirikari rĩa kũmĩthinĩkania gũgĩkinyeria mũthia wa mwaka ũyũ. Mũtongoria wa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kajiado nĩwe Rachel Leian arauga atĩ kũrĩ na bata mũnene wa mathomo gwĩkĩrĩrwo kũrĩ andũ arĩa makĩria marĩ icagi-inĩ kũrĩa ciĩko icio ciĩkĩrĩirwo. Hawa wasichana ambao wanakeketwa, kuna wakati wakielimishwa wasikeketwe wakienda nyumbani, kuna wale ambao wamekeketwa na wanaona kwamba wamekuwa wametengwa. So tunawaelimisha wazazi, vijana, maana wanasema hatutaki kuoa msichana ambaye hajakeketwa. Kwa hivyo tuna take to another level pia kuwafundisha vijana, wazazi, ili kwamba tukikataa ukeketaji tunakataa wote as a whole, sio wasichana peke yake. Minister wa mathako Amina Mohamed rĩu arendwo ateithĩrĩrie kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ gũkũ bũrũri-inĩ FKF mĩario-inĩ ya gũtigĩrĩra bũrũri wa Kenya nĩ wehererio mũkana ũrĩa ũrigĩrĩirie bũrũri wa Kenya kwĩgiritania na mathako o mothe ma mũbira wa magũrũ ngathĩ-inĩ cia kĩmabũrũri. Mũkana ũyũ ũragathĩkirwo nĩ kĩama gĩa kũramata mũbira wa magũrũ thĩ ng'ima FIFA na mĩthingi atĩ thirikari nene nĩ ĩraingĩrĩire ũramati wa mũbira wa magũrũ gũkũ Kenya ũrĩa nĩ mũgarũ na gatiba ga kĩama kĩu gĩa FIFA. Wangui wa Ndirango mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe ũrahinyia ici ciĩgiĩ mathako. Ministry ya mathako gũkũ bũrũri-inĩ nĩ thingatĩtwo kwaranĩria na ngwatanĩro ya kũramata mũbira wa magũrũ thĩ yothe nĩyo FIFA itemi-inĩ rĩa kwehererio mũkana ũrĩa bũrũri wa Kenya ũgathĩkĩirwo wa kwaga gũthaka ngucanio-inĩ cia kĩmabũrũri cia mũbira wa magũrũ. Ĩrĩtana rĩkĩtio nĩ mũhĩtanĩri wa gĩturwa kĩa ũmbunge gĩcigo-inĩ kĩa Bahati Irene Njoki. We want to urge the government, the ban, we want to ask CS Amina, please assist FKF team, let us get that lift of that ban so that this
people can be able to continue with their business as usual. Aritie hende gogona ria kuruguria beteka cia maguru ikurikanite ta Mrembo na Kazi football tournament aria mekinyetie kirugurio-ini giki makiuga ni hari bata beteka cia matura-ini gukuranwo. Uyu ari muthaki wi gate wa mubira wa maguru David Kenga. Grassroots soccer has been ignored for long and we're only concentrating on the national teams and forgetting that there are kids who need to be taught how to play the right way. And actually, hopefully they can resolve that issue, and by the time they resolve it, we're already ahead of the game. Muhonyitetwo baru ni mutari wa makocha guku bururi-ini Bobo Yugi uria nake ugite gutangire beteka cia matura-ini gutingire na umithio o wothe timu-ini cia gibururi cia muthako uyu. Whoever planted this tree planted it from the ground. It is now on the top. So hakuna hii mti vile inaweza kumea kama itoki chini. Football, the current soccer, is art and science. So you can't develop a football player without going through gradual system. Ni kama tu nursery. Kameme kayuka muigi igana rimwe turuma ithatu gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Wangui wa Ndirago. Uma woigiririku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka muigi. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Ona members makarugamirĩrwo wega tena. Ni umuthenya Jumatatu nginya Gatano. Yes, awaitũgio nĩ maembe magwakwa. Ndona kĩmwe yangu sakithia ngui. Thĩinĩ wa Kwĩgangara board chair Gathaiya Dennis section Ngoni Thuita Itia. Wewe nenda mũrekeria gũtio kuma na mũbuto. Kwĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka muigi. Soka
ngata-inĩ ciaku kũrĩ kĩguni monia warĩa ũtu mũbanĩrĩ njire ngumo yaku ĩrohuta guothe ikĩriganĩrwo gũcoka haha madirikanaire kuga nĩ wega Emmanueli wa Ngai ũndirikane nĩkĩo nĩndacoka kuga nĩ wega ikĩriganĩrwo gũcoka haha madirikanaire kuga nĩ wega Emmanueli Ũngĩkorwo wĩna rori refrigerated na nĩ ũkwenda kũnyitithanio na wĩra wa contract hatarĩ marĩhi, aranĩria na Army Truck ũmũthĩ. Hũra 0798 666 kana 0701 889 273 kana download Army Truck driver app kana wĩingĩre rũrenda-inĩ www.armytruck.com. Petans Kenya Riu ni marakuhotithia kuhingia kiroto gyaku na nikio tukureheire Agukia Smart Driving License campaign kuria uraheo 30% discount no kogererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care. Petans uvudithagio ni instructors mahetũkĩtio ni NTSA na ngari cia kifahari ta Prado, RAV4, double cabin, X-Trail, roli na bathi cia kisasa ugatuĩka a competent driver no kegwatara smart card driving license. Nayo cerera ruhonge oruothe rwa Petans hakuhĩ nawe, Kiambu Petans Plaza, Engineer, Kavati, Kiganjo, Kamwangi, Olkalau na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS itarĩ marĩhi. Ningĩ no yandĩkithie kũgerera *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Thimũ nĩ 0721328383. Wĩ mwega. Na ndaheo namba yaku nĩ andũ atatũ atatu. Na makanjira nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra kũrĩa kwao. Wehotanire cigana? 18. Rĩu rĩ mũndũ ũrakũigua ngĩenda kũmũtara atĩ ũhoro itatũ atatu. Nĩmwĩra andũ mathake nĩ ama, andũ nĩ marĩaga. For 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Petans Kenya, thukuru ũrĩa certified na verified kũbundithia ũtereva Kenya, nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũcagũra ũtungata witũ. Na rĩu weyandĩkithia Petans kothi o yothe ya ũtereva kana computer nĩ ũraheo 30% Angukia Smart Driving License. Weyandĩkithia Petans ũraheo driving course package, ũbundithio ũtereva na wongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation, customer care, ũtuĩke a competent driver. Tũcerere honge ine citu ta Kiambu Petans Plaza, Githurai 45, Githũngũri, Kamwangi, Kiganjo, Eastern Bypass hau Kamakis, na nyukie hakuhĩ County Council Offices, Naivasha, Girigiri na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS itarĩ marĩhi. Thimũ nĩ 0721328383 kana 0705050504.
githomo kirathi ona mbere gigicenjagia ota maundu mangi mothe wina Mwalimu Plus Learning Management System githomo ni hindi gikwagira na kihuthe makiria. Mwalimu Plus ni utungata ũratwarana system ya githomo ya bururi na irahotithia arutani hamwe na aciari kumenya uria mwana aragacira kimathomo. Mwalimu Plus ni kuheaga ripoti ya murutwo, indo cia guthoma cia arimũ na arutwo. Thukuru uria kwiyandikithia na Mwalimu Plus ni maraheo tablets na software, koguo matigotinda makigura indo cia goro cia IT. Yes, there's an education evolution, but with Mwalimu Plus, it's a revolution. Mahanja magafira riu ni hindi megutata itata ria uki na riu K24 TV igangari gukurehera action ya rigi ithatu nene theinie wa the live kimera giki the big 3 EPL La Liga na Serie A ciothe uriroragira live and direct theinie wa K24 TV kivombi chati fuka riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete urio hariori riu kwina K24 Plus app eno ni app ina makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ina channels mirongo cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya rito makiria ciege K24 Plus app ikarani tabuini ya kameme kayuka muigi. Rewe na ciringi mirongo iri tu no waria ithaa igima utegwitigira uhure kuri network o yothe tondu Safaricom ni marakuhe tunukiwa ya ciringi mirongo iri. Kumenya rito makiria ciege Safaricom tunukiwa ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya kameme kayuka muigi. Unitas ni rarũmbũiya andũ arĩa me biacara-inĩ na nĩo tenderpreneurs. Wona waheo tenda ya gusupply ndũgathĩnĩke, wĩkinye Unitas kũmenya maingĩ megiĩ Unitas ikara haha mĩtambo-inĩ ya kameme kayuka mũingĩ. Ũcio nĩ Charles Duo. Gĩtũmi gĩa gũkũhũrĩra rĩ nĩ tondũ namba ĩno yaku nengeretwo kuma kwa Loto na ngerwo atĩ nĩ wĩrĩga kwĩhotanĩra. Ndarĩko ndahotani 50 no nĩ ciatinire igoti ndonire that night. Nĩ no nginya makĩrenge igoti kidogo. Waiguire atĩ nĩ kwĩhotanĩra kuma kwa Loto? Ndaiguire ndakena tondũ nĩ ndageretie ihinda inene. Nĩguo. Ngoretwo ngĩthaka kuma rĩrĩa manjĩrĩirie. Na ndũrĩ wakua ngoro? Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Nekure app cia nyimbo, nekure app cia movies, nekure app cia mohoro, na nekure app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nigetha thimu yaku igie na space ya app imwe tu. App iyo ni K24 Plus app. K24 Plus app no umeamukira kuma Google Play Store ya thimu yaku kana App Store, na K24 Plus app na kiria giothe urabatara kuma nyimbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kigoshoman tukigagara. Kenge
bo tole kira madani mage nenda boda bo ira bimo nenda boda bo to aneta ibuai iro kendo na kenge Na Miroga edition. This one is called the Double Double. Oh yes. Go kamema kayo kamwe gitokega garaje tagwo board chair Gathaiya Dennis. Good afternoon jitagwo Sekjen Ngoni Thuita mwisho wa mwezi. Fiema mkumbuke. Iyo more than the end month. Oh yes. Mweri 28 February. Na tamu ya thukule guthiera ni kurikira rika. Actually shukuri rahigo kiumia giki. Yanga wele tu amuru ofithi na ihenya muno we. Shukuri rahigo kiumia giki. That was soon. Ole umanathi. Shukuri rahigo Wednesday, Thursday. Rajire Friday ni rehearsal ya KCP. Friday kiumia giki ni rehearsal ya KCP. Yes. And ara na mwalimu Mr. Anthony Keigo. Naraji andi KCSE riu ni rawajia. Yes. Yes. Umenye KCP ya bia ri. Yes. Ikire koguo na KCSE gakore kia bia. Oh my. Okay. Masiku yanakimbia. Yes. Una macoke no ritare akane mara aruto ni marahinga ihinda iraya. I think it's around 7 weeks. It's 7 weeks holiday. Yes. Kwa hivyo tabiri tukae tukiwakumbusha wasisahau. Nginya aria maukirikia 8 ri magikoro imwana ikona ihinda ria gukoro cia thinja ndoni. Makoro mangetio. No wake menya riu kwaja nginya academic calendar uria is very tight oguo gucererwo hanini mwana ucio no akorwo akiremwo ni kuingira form 1 absolutely kwa hivyo tuangalie hapo moyo waikaraga wea oh yeah thank you very much Wagoi Wadirago our reporter from Nakuru it is her birthday today happy birthday Wagoi Wadirago kuma kuria Naikuru mwandiki wa Kameme Naikuru such a flawless correspondent alina
mwere kurathimwo na miaka na indo. Oh yes. Au mono. Yani, indo atonge. Akiwaje tagubagoi. Wadirago. Yes, akaga kinyeire agikengetaga. Happy birthday. Happy birthday. Oh yes. Tikimanya kijia miaka igana. Miaka ri. Special gaos. Tira hivi. Tira hivi na kwira arakinyia igana. Yes. But anyway, happy birthday Wangoi. Nake mwene atangikwira ri. Ndũngĩtinda ũkĩmũthĩng'a. Tondũ na rĩu kũu nĩ gwetherera. Yesu tumenya marika mao tuthiĩte birthday na manyina nĩ mokĩte. Maya handũ nĩ mauga nĩngũririkana mũno mũthenya ũcio wa 1984 kũrĩ Wednesday mũkauga Auntie. Aiwa mamu na choma. Auntie nĩũraheana details nyingĩ. Mwana ũcio mũkũmuona ithuĩ gwitũ nĩ tũrĩ jeans njega. Mwana ũcio na mĩaka 36. Ũkaigua andũ mahũra. Upepeano na muma Facebook live. Anyway, happy birthday Wangoi. Happy birthday. Oh yes. Thaa inyanya ina ndagĩka 28 tũkũririkanie twĩna mbeca ciaku 300,000. 300,000 bob. Ahotani othe ũmũthĩ tũramanengererio mũndũ 300,000. Wona waingĩra thimũ-inĩ wekĩra pay bill ya 49,4978. Oh yes. Account ũgekĩra K. Mbeca nĩ horekera ciringi 89 ũmũthĩ. We end month wĩna 300,000 rĩ. Nĩ ũgũthamara. That's good money. It's good money. Oh yes. Unaona mpesa uyakwira new mpesa balance is Kenya shillings 300 and the 1,000. Hiyo ndio siku moja. Lakini na shida kubwa Sizari ya Olive Business Center mekusalimia. Aliona Ivasha. Yes. Ni ndagĩthĩka mũno. Ona Tyson Tours kuma kũrĩa Gĩkũni. Yes. Jokeka nyingĩ nĩ aithia. Yes. Ona Joan Chikegwa. Jathi nĩ ũkũmuona ta Jathi wa Iria. Memuona yeye. Yes. Ako huku. Ona MC Muthe Ndege Nyeri. Arauga mena Pastor Bain Buzz. Guka wa side pocket. Na vanhu vataitwo nyingi. Nĩ akenu nĩ gathuri kau getoka tibaru. Yeni. General ri. Yes. Alivuriwa kofia. Mbele ya umma. Asante sana Joan Shikegwa. Alex wa Jamii Pishori Rise. Na wagaithio ni John Gushu uria wa NCBA TRM. Oh, wonderful. Ndagithika John Gushu. Yes. Nani mwingine? Josemo Israeli. Gashero of A+ Motors, pia Henry Nyaga. Na Chege JC, jogona wale dhuli Becky Nimo. Awayu mwena yo mamu wale Beka wakiarie. Uria Mathare-ini. Yes. Mwangi uria wako uria Githurai soko ya mawe. Na ni ukio ni mutaranjiwa wa MCA. Oh yes. Ni Githurai ward. And he deserves. That guy has been serving people even without yes. Ni mundu utungataga muingi. Akiriguo. All the best Mwangi wako uria Githurai soko ya mawe. Ndrato biro geithisi akuniriri. Mheshimiwa Jamlek Kamau. Oh yes. Jamlek Kamau. Unajua hata ni mtarajiwa gavana wa Mlang'a. Oh yes. Ndamukira geithisi ya Mheshimiwa Jamlek. Kabisa. Ni kabisa. Yajire ugeithie Gathaiya muno. Ndageithika muno. Oh yes. Very good. Ndirerirwo ngugeithie. Over the weekend ndiraumagara itengathie kuria mabũrũri. Yes. Ndirarĩ kũndũ gwĩtagwo Rũitũgitũ. Rũitũgitũ tigakuhĩ. But it's a very beautiful drive. Nĩ kũndũ bũrũri ũcio nĩ mũthaka. Oh yes. Mbere gũthiĩ kũu bana nĩ carpet wega. Wĩna mũtũkaya wĩna mwĩrĩ mwega. Mark the word mwĩrĩ mwega. Yes. Thabarĩ ĩyo ti nguhĩ. Thabarĩ ĩyo ti nguhĩ ya gũthiĩ Rũitũgitũ. Oh yes. Rĩu ndĩragĩtũmirwo ngĩthiĩ kumba kũrĩa Rũitũgitũ. Kwanja he kandaranjĩrire njĩtagwo banga. Ũkorwo manjũĩ banga.
na ndo muthikagiriria guku kameme-ini rohiyo etagwo banga na hireka muno kibanga na muri onaguo ni bande I think you can never hide yes eciragia thiete muno gukinya tu ruitugitu gucuka haria ndacukire ha mbere ruitugitu mundu wa mbere na twacemanirie nake ni mwanake urutaga wira guku kwa radio yake Mathai ni kuri mwanake etagwo what is his name can never hide ni call Kiminta yes twacemanirie nake oguo call Kiminta ni kwao nekona lebo etagwo Tim Marungu no ni bururi muhoreru ucio maguru-ini ma kirima kia Kilimanjaro I tell you it's very kwanza rucini Kilimanjaro kioneka kina ice very picturesque place wema sana ure nyuma ngwire atia no dalili ciarĩ poikangia tũmĩaka kejaria na tũtirage you see he kĩndũ gĩtagwo rĩrĩ hygiene yes na nĩ uga nginya maandĩko nĩ kwĩragwo I don't know whether it is in the scriptures but it is said that cleanliness is second to godliness yes no tuka gwĩciria rĩu cleanliness ya theologically it's a little bit wider to ũtheru wa mwĩrĩ akũra nguo bari na maguta manungi wega rĩu wethamba rĩu nĩ ũgũthiĩ igũrũ he ũtheru uretwo guthera taira rĩu nĩ ndĩrarĩrĩria ũtheru wa rĩrĩ personal body hygiene and the maximum of personal body hygiene nĩ gwĩthamba mwĩrĩ that is na nĩ kũrĩ gwĩthamba kwĩyoga na gwĩkumutha what is the difference kora gwĩthamba na kwĩyoga si gwĩthamba mostly there is bathing showering and taking a bath yes like tea bathing taking a bath oh yes nĩ kũrĩ andũ ũkoraga ya meiguĩte mũndũ acemanie na ciringi na ciringi yake ĩgĩtuĩka nĩ ciringi ĩrĩa yanga ĩgĩciarana oh yes mũndũ akanyũmba yake 4 bedroom 5 bedrooms nĩ ũkoraga bafu is an entire unit in that house toka runguve tikarumua uguo ni kundu ngi ona acire andu arĩa rĩu mathangĩ imagine uguo monio bafu tio mauga atĩrĩrĩ gũkũ mũndũ agĩkia igoo rĩrĩ so imagination yake yakinya hau ndangĩ-imagine uria bafu ĩngĩkorwo na that much space ũtuĩkĩiganĩra ũrĩrĩ wa 6 by 6 netigia space na hiyo bafu icio rĩ ũkoraga ina you know maybe a jacuzzi they're very expensive ĩho ingĩra hau na mũno mũndũ ũkoragwo na matai ma gũikara hau therukage me mahiũ yes ũkĩnyua kawaini na angĩ makoragwo na gĩtagwo ta cubicle ici irutaga steam bath na sauna yes bafu ina nginya bluetooth connectivity that is an investment yes and ũkoraga nyũmba ĩmwe every room has that every bedroom oh yes nĩ gũkĩra icio na icio cigĩrĩrwo cia gĩkĩro no rĩu mbogi ĩno ĩngĩ you see ni kuri karai karai na kono kare intrigues yako tondu wani ri karai na kono kare tendency no andu thikũ ici magora tu sturu turia twa plastic twa kamukunji kaigirira karai ha ukaigirira hau tondu uria mundu athia kurite niguo kuinamirira hau guthia kuremete yes na taima oriri we akathamuni ri ndu ugikamura ni woya mai maingi woya ria mbere gakang'auka
You know the tragedy is, ona weta na ureherwo mai maria kureherwo ni mahehu. So nduri eterera mahiũ hiũ. Okoro kwaja ni ukwimutete thabuni wega uthio. Ndio ko hingite maitho. Uithio ikia moko karai riu. Wakora wakaguthira mwena. Baba kweta urokegiria maitho. Okoro ni gasturu ka bao. Ni overtime gathia akanyuite mai. Rubago rugathie rubuthite kahora. Mwenye mweka kiundu. Kwanja reka hea mundu riri. Anticlimax ya riri. Ndui cama wa gwithamba na karai. Ni weka murari. Muria matigara ri. Woe. We hororere. Undu ucio ni therapy. Njega muno. Ona ni uhonagia nginya mirimu imwe tari serious. No kaundu kau ni very sweet. We no mundu eguthagira haha ke. Kireri-ini. Kaundu kau ke mwago. Ke mwago muingi. Riu mai maitekete utakinyete hau ita na anticlimax. Riu kire karai. Yes. Riu riu kundu koraga kwina shower. Ka shower ri wakora ndiri na turima turia twa distribute mai ni muberethi umwe. Na mama ni magutha mundu oru haha kiri. Wototia. Ni kuri shower tu ya vaibu na mai. Yes. Itari ya kuhiuhia. Magwa me. Na mau thina wa muniriri. Waingira hau rungu ni wa meyoga. Riu shower no ina turima rimo guo kanya mugaca wakago distribute ri. Ni uthia na installment ukamboga ikia kaguru hi. Aikia ukogi. Asa kamugogo. Gweciria mai haria mai hagira muno thiini wa mundu ni nda. Na mugongo. Ni mugongo ni uri spinal cord. And it's part of the central nervous system. Yes. You're very sensitive. Kiundu makuhutagio kamba ukaruga. Kwanja mahehu. Kana withi kuhingura muberethi to cio i. Kana mwaka kuhingura ri. Kauma nayo rimwe. Ndio ngekiuma nja katika hali hiyo. Okoro kwaja ria giti marufu. Niyo. Yumane. Na regi ore kire ojika ikaru na ne kire a lot of traffic. Riu ginya magego ri. Ne mathirifu. Okay, and this is the most common one, especially rentals. Handikawa. Instant. Yes. Bafu ichiko na instant electric water heat. Gako higura yoka iwakaba. Akahiuhia ma. Yes. Na ni kuringana miki. Gukire mithemba etigaine. Gwetu okoraga riri. Karanga ri. Tumenyiri. Menyerere no ri. Imwe ni ahingire. Riu karuta tatu. Wahingura kamwe kagutha murango. Karaka gya utonya jege. Ene burokaga na ne to hiyo ta thina. Ruga bako mataferero. Na ta uruga kumu. Matiro ne ati ukaigire riu thi ukore riu uria uraguka wikurukite ri size ya bafu na ni ukenyihite. Yes, bafu ndungi uri na menyirire. You cannot uthiko bafu yo yake to accommodate one person. Bafu yo we thiini ri no abiorikie kuyoga ni guhingure murango.
And you have to really restrict your movement. So ukiorokire hiyo ha. Kirio hau. Wewe ndiye kuziarara mundu. Wewe ndiye thiete sleep over. Ndio mundu ni amenya hot shower yake no rienda. Gakurari. Yes. Either kayuhie my excess. Oru. Kana gacoke kamahehie. Rugeragia guthaka haria kuhandi just haria baru-ini mai. Na tungina tu ri ukora we bafu ri especially hair bed rita ri ni ugwithamba wega na instant mai me mahiu mundu ngina ke hingurire mai ma sink mahiu hata magufuta nguku wefunga maji wewe sinki ya kitchen yegucagia mundu higira mai hau ora mundu mabavu especially ayo akarumirwo ni ndogo ira inyanya na fote thiri kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega Murang'a Town 101.0 FM mutabo kimenyithio ni K24 Plus app riu ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku urabatara o app imwe tu iria ina nyimbo thinema series tabarĩra cia ciana documentaries mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Ejira mikawa mĩingĩ ĩno ĩkoragwo one star na starless ya gũkomari inquiries ikoragwo nyingĩ from room to reception nĩ sawa. In number 14 ai sawa ni moto sana. Nĩ hakinya handũ ũkerwo atĩrĩrĩ Kong karigirigiro. Excuse me. Na tauro. Ni wewe umesema shawa ni moto sana. Tunaomba tukubadilishe room. Ama uende uogee huko urudi. Kojo ni utanga mundu. Orumono. Iwe tu na pesa cia kungiri magana matatu wona waikira thimu-ini wekira paybill ya 4978 paybill ni ya 4978 account ugekira K haria ha besha ugekira shiringi 99. Yeah. Sawa. Ayaz. Nije mundu iho shawa icio cia thitima ri no ni life span of course it has lights and electronic appliance. Yes. Na gutiri undu wikira mundu hahu kanyamu kau kangihura wi bafu ga thitima wewe he mundu wa mikono rithiria gwake na akiwa kugutikana geca wa thitima nyamu ni bati kwaje ikiro na wigirireku muingi muno baya qualified electrician. Yes. Nyamu no ekugerengero neguo. Yes. Urire bafu ndari amakoguo wewe Fanta
we riria uraria gasnack gaku tigirira riria warikia kuria gasnack gaku no okorwo ni keki no okorwo ni kadathi no okorwo ni KDF wona warikia kuria gasnack gaku kaharurukia na soda ya Fanta. Oh yes, Fanta color every moment. Where is your instant today? Manage. Maige. Thoko ya haulu muthenya wa muthi bidire kuhingwo ithatu cia utuku umuthi kwina fridge na and cooker combo muthenya wa muthi thiini wa thoko ya haulu. Ici ciari ungithie thiini wa duka ici no ikuria kindu ta 52,000 no we thiini wa thoko ya haulu no cibindire umuthi mbeca iria nini muno ngienda uingire thimu-ini wikire paybill ya haulu ya 77892 account wikire kiugo jikoni urumanirie na bidi yaku ira nini muno ngenda gucibindira hari ha mbeca wikire ciringi 20 na bidi ino ikuhingwo ithatu cia utuku umuthi. KWFT ni maraheana mbeca cia kugura matangi, kugura water purifiers, gwaka kana guthondeka cioro na bafu, kwandandura biashara yaku ya wash na mangi maingi. Kumenya uria ungiteithika na KWFT ni oroshine tukiarauka mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi. Ng'ombe ni ibataraga minerals na vitamins nigetha cirute iria na njira njega ihote guciarana ona igie ugima mwega wa mwiri. Unga Farm Care Limited mena macumbi matiganite maria mena minerals na vitamins maria magitagira ng'ombe kumana na mirimu na makagacirithia ugima wa mwiri wa ng'ombe. Uhoro makiria arahuka haha mitambo ya kameme kayuka mwingi. Gathaiya PD People Daily ni gatheti kuheaga mohoro o tauria mari na riu no mithomere thimu-ini yaku. Hora *550*4# wamukire gatheti yaku wendete ya PD na ciringi 10 wahora *550*4# ndugubatara bundles gutire kuyandikithia na gutire ku download app o yothe. Hora *550*4# wamukire mohoro thimu-ini yaku. Utungata uyu uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Safaricom riu ni marakuhe data bonus nigetha uheo 100% data bonus urabatara gukinyia target yaku ya o muthenya. Kumenya maingi ikaroha mitambo-ini ya kameme kayuka mwingi. Fanta ndakwira we riria uraria gasnack karia wendete tigirira wona warikia kuria gasnack gaku no waharurukia na soda ya Fanta kana ni gakeki uraria kana ni kamugate kana ni KDF we snack iria wendete wona waria tigirira no waharurukia na soda ya Fanta. Oh yeah, Fanta color every moment. Ege mono Olo wetwo Isaac Nganga akoria Naivas Pamo akeni uno ni horojo instant Moshewa United Paints. How are you? Aya no ara tura marangi wega ta wega yani no instant si maundu aya kwimika okoraga ri ya ndiye design ye thondekagwo nia wakora ya rumu-ini ri bafu ri ni wambate tu stairs tuiganona o bafu ni raised. Yes. Riu igakuhia headroom gacawa kau gako haha kiria riu ototia ni gagucinaga uru. Ai thiini wa K24 Plus app nguri ino ni app njega muno ino ikuhotithagia gukorwo ukirorera live TV uthikiriria radio ciothe cia Media Max kameme kayuka mwingi ningi hena video ciothe iria wendete telenovelas ciothe cia thiini wa K24 Plus app megwatire thimu-ini yaku muthio me download haria Google Play Store kana Apple App Store mekire thimu-ini nigetha ukorwo gikenera wega wothe wina K24 Plus app. Thoko ya haulu kuriona shopping voucher eno ni shopping voucher ya shiringi 25,000 wewe na kanyaga ukoro kibindira shopping voucher eno ya shiringi 25 na bidi eno ya shopping voucher eno ikakorwo kihingo muthenya wa rucio thaa 3 cia utuku we igirathi muini haria wekire paybill ya haulu 77892 account wekire kigo shopping irumaneirie na bidi ya kwira nini muno ngenda kubindira shopping voucher eno ya 25 muhanane na mundu witagwo Ian Njoke kuma kuria Kirinyaga
o nĩare bidi ile yake arekirite bidi ya 1,412 we ongekira bidi ya mbeca cigana ekira ndakura waingira hare wekira pay bill ya 77892 account ekira shopping romanelie na bidi yaku hare ha mbeca kana amount wekire ciringi 10 bidi le shopping voucher no thĩinĩ wa thoko ya Haulu uthakende tigetie ndagĩka kenda Ekihada munyugi ithaa rĩrĩ ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Mamwe maria turaharĩrio nĩ metha itũ ya mohoro nĩ atĩ ndigũthecanĩra ngirimiti o yothe ya gũbunja kĩama gĩakwa kĩa Mbas. Gavana Kĩraitũ Mũrũngĩ kuga na wagi wa maĩ kaunti-inĩ cia Mombatha na Kwale gũtanywo gũthiĩ na mbere. Macio na mangĩ maingĩ nĩmo tũgũthomera na ciĩhanda thaa kenda nĩ ndana Wainaina ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugi ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ wa gũthambia indo. Wĩna ũhoti wa kũruta maguta na gĩko gĩothe indo-inĩ. Wĩna mũnungo mwega ũrĩa ũratũma riko rĩaku rĩnunge fresh. Ningĩ kwĩna Ushindi dishwashing liquid ũrĩa ũngĩtũmĩra gũthambia indo, metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwĩna mũthemba wa ndimũ na wa macungwa na thabuni ũndũthũkagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Oririkana tuli na mbeca cia ciringi 300. Ni arekira 99 bob hare ha 49 yes. Na Absa nĩ maharĩrĩirie Magical Kenya Open Golf Tournament ĩrĩa ĩgathakwo kwambĩrĩria tarĩki 3 nginya tarĩki 6 kũrĩa Muthaiga Golf Club. Golf tournament ĩno ĩkagemio nĩ athaki a golf kuma Kenya oro hamwe na nja wa bũrũri othe makĩrũĩra gũtuĩka 2022 champion. Ndũkanahĩtũkwo nĩ mwago ũyũ tondũ golf tournament ĩno ĩgakorwo ĩkĩonanio kũhĩtũkĩra K24 TV live kana wĩrorera kũhĩtũkĩra K24 Plus app. Angĩkorwo ndũrĩ na app ĩno mĩ download kuma harĩa Google Play Store wĩrorere Magical Kenya Open Golf Tournament ũrĩ harĩa ũrĩ. Rĩu kiumia gĩkĩ kũrĩ na Pro Box thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ngari njega mũno, ngari ya wĩra. Angĩkorwo we ndũrĩ ũrekĩra bidi yaku wĩna thikũ inya cia gũkorwo ũkĩbindĩra ngari ĩno ya Pro Box thĩinĩ wa thoko ya Haulu. Ĩno nĩ ngari ya engine ya 1500cc nĩ ya automatic transmission na nĩ ngari ya wĩra. Pro Box nĩ ũkĩmĩũĩ ĩno ndĩkoragwo eregete. We no mũhanana na mũndũ wĩtagwo Ani Nyakenio kuma kũrĩa Karatina nĩ erĩga kũbindĩra ngari ĩno ya Pro Box. We ekĩrĩte bidi ya 12403 12,403. We ũngĩkĩra bidi ya mbeca cigana? Paybill ya Haulu 77892 akaunti ũgekĩra ka ũkaromanĩrĩria na bidi yaku harĩa ha mbeca ikire ciringi 40. Kameme Jukebox. Mawamwe koyo hali ya Oshamiye DJ 254.
gutwarana nawe riu nie nguthiatia na niguo monyinyi nigukwaririria na niguthurite Bodi chia Gathaiya Dennis section Ngoni Thuita thake da citane handari turabe tuhure nduro tunegereria andu angi mbeca ni andu marume kanyamo maikare wega o mundu 300 ni undu wa gwikira ciringi 99 hari pay bill ya 4978 na mundu leto rusi wa irimu twina Jedida M Kamoyo na Mantha Nyoka fi o mundu magana macio ngiri magana matatu mbeca tutininite no turacoka na ingi ira riri ini situ riria turenda gwika tiguo uria wi ngoro-ini situ. The people to help fix this are the of this country. They stand to gain most. We will be availing OCA presidential candidates who will proceed to the next level of the Azimio Grand Coalition. Uma weigiririku no shaba Ndigucenjia ngirimiti o yothe ya gubuja kiama giakwa kia Mbas. Governor wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi na wagi wa mai kaunti-ini cia Mombasa na Kwale gutanyo guthie na mbere. Nĩirĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge mayane mohoro mathaa 9 na nĩ cia mĩaraho njĩtagwo Dan Wainaina. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩtarĩirie kamĩtĩ ya mbunge gĩkĩgena atĩ kamĩtĩ ĩrĩa yaramataga ithurano hau gabere ECK nĩarekereirie riboti ĩgiĩ mũhũthĩrĩre wa kĩgena mwaka wa 2009-2010. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa ihinda wa kamĩtĩ ya IEBC nĩwe Hussein Marjan augĩte atĩ ndeithiranirie uria muigana kana ndangeithirania uria muigana wa ciringi milioni 37 ciahuthikire thutha wa kwaga uira wa riboti iyo. Ningĩ Marjan nĩerĩte ya mbunge atĩ kamĩtĩ ya IEBC ĩrĩ mĩhang'o-inĩ ya gũkũrana mũrũgamĩrĩri mũnene mwerũ thutha wa ithenya rĩa Ezra Chiloba uria warĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kamĩtĩ ya IEBC gũtiga wĩra. Newspapers are taken as speculative until you say it here. But for me, what's critical is, Commissioner Nderi, if you can give us an assurance in terms of your own operations that by when is the latest or last possible date by which you would have finished the process. Because as Dr. Undo says, there are legal and constitutional consequences to that process. The Commission will be carrying out the interviews next week, on Tuesday, on Wednesday and Thursday, for the position of the CEO and the deputy CEO. So we'll be able to complete that process by next week and probably be able to know who is going to be the CEO and the deputy CEO. Ndiguthecanĩra ngirimiti o yothe na ngwatanĩro yothe ya kĩũteti ĩrĩa kũndekithia bunje kĩama gĩakwa kĩa Devolution Empowerment Party kĩrĩa gĩkũrĩkanĩte na rĩtwa rĩngĩ ta Mbas. Governor wa kaunti ya Meru Kiraitu Murungi arauga atĩ nĩeharĩirie gũthamaka na gũtongoria kĩama gĩake mũgarũ na itua rĩa mwaka wa 2007 rĩrĩa atongoria aingĩ mabunjire ciama ciao na magĩturanĩra kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Arauga itanya na mĩtaratara ĩrĩa areire na kĩama gĩake nĩ atĩ nĩgĩkaiyũkia iturwa nyingĩ o ta ũrĩa gũkahoteka gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana tariki 9 mwaka ũyũ wa 2022 harĩtio hĩndĩ ya kambeni ciake kaunti-inĩ ya Meru hamwe na Isiolo. Hapa Mbas tunabeba kila mtu. Kama wewe ni mtu wa wheelbarrow kuja uingie kwa Mbas.
tutakubeba na wheelbarrow yako kwa basi. Kama ni mtu wa machungwa, kuja kwa basi, tutakubeba na machungwa yako kwa basi. Are we together? Kama ni miavuli, kuja na mwavuli ule wa wiper, kwani basi tunaweka wiper tunaweka kwa hapa kwa kioo ya basi. Hata Ruto ni rafiki yangu, Raila ni rafiki yangu, wote ni marafiki wangu. Lakini wakati huu mimi nimesema urafiki kando, tufanye nini? Siasa. Si hata Moi na Saitoti walikuwa marafiki. Their interests come first. Mwigi kigena kiama-inĩ kia UDA niwe Omingo Magara ni atigĩte wĩra kiama-inĩ kĩu kia UDA kĩrĩa kĩratongorio nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri niwe Ndagĩtarĩ William Ruto. Magara arauga gĩtũmi kĩa itua rĩu nĩ kwaga waragania kiama-inĩ kĩu na kũrĩa ahũndũkĩte kiama-inĩ gĩa People Democratic Party kĩrĩa kĩraterebwo nĩ gavana wa kaunti ya Migori niwe Okoth Obado. Magana arĩrĩire ũũ hĩndĩ ya gĩikaro na atongoria a matũra kaunti-inĩ ya Kisii. Na mũthia kũrĩ na mũhĩnga mũnene wa ũkunderu wa maĩ kaunti-inĩ cia Kwale na Mombasa ũrĩa umanĩte na wagi wa mbura mwena ũcio wa gĩcũa-inĩ kwa ihinda iraya. Kambuni ya ũnyagia wa maĩ mĩena ĩyo kana kambuni iria iraramata ũnyagia wa maĩ kaunti-inĩ icio cia Kwale hamwe na kaunti ya Mombasa nĩcio cianĩrĩire kuga atĩ mũhĩnga ũcio waiya gũthiĩ na mbere angĩkorwo mbura ndĩgũthandana mwena ũcio. Ndegwa Gathungu harĩ gĩcũa-inĩ. Ikero cia maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kwale nĩ ithiĩte thĩ na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana kũrũmĩrĩra wagi wa mbura kwa ihinda iraihu thĩinĩ wa kaunti ya Kwale. Kũringana na minista wa maĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kwale Martin Kunya augĩte rĩu mũingĩ wa kaunti ya Kwale ndũrĩ na maĩ ma kũigana o hamwe na kaunti ya Mombatha kuona kaingĩ na kaingĩ kaunti ya Mombatha yamũkagĩra maĩ kuma kaunti ya Kwale. Levels za maji zimeshuka, particularly Marere ambao ndio the main source ya maji ya Kwale. So ile maji kidogo iliyoko wanafanya rationing kati yetu na Mombasa, na ile supply yetu ya kawaida imeshuka by about 30-35%. Na hii mainly ni kwa sababu ya kile kiangazi ambacho kimeaffect hata boreholes zetu nyingi, level ya maji imeshuka chini, mithara, dams, kuna kadhaa ambazo hata zimekauka kabisa. Hamwe nao Kunya ni augĩte kambuni ya ũtambia wa maĩ ya Mwawasco nĩ irerutanĩria gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakinyĩrwo nĩ maĩ kahinda-inĩ gaka. So as long as the rains bado hazijanyesha, itabidi to manage with the little water that is available until ukinyesha zile water levels zirudile hali yake ya kawaida. But as much as possible tunajaribu through Kwale Water wanajaribu kufanya rationing at least kila sehemu ipate maji in a week wao wanaweza kupata maji. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto kubwa tulionao upande wa maji for now. Giribotera Kameme kayuka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kwale, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathungu. Uma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayuka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩ na ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. A chance of that shot. Mwigariko wa Kameme kayuka mũingĩ iharo-inĩ. Na mashte tumulike action game mashinani Nakuru County number 32 Kakasamdo stand by. Kiriria gathikania mathagu ma kutubukania hamwe na munito Kenya mushi wa Flamingo tumenyerenya na keshira hebire nyekithini wa semi final ya Honorable Kenneth Mbaria Soccer Tournament gushani iria cirathakirwo mwena wa kiharo kia Banda Stadium goko mwena wa Kikopei. Dayo Tomato FC marobukirie timu ya Kigogo FC Tanyoni ya Kigogo na bao 5 kwa gifogo goko na ko Sun Stars FC magithii na mbere gucagarara thutha wa kuutha timu ya Hedex FC na bao 3 kwa hamwe. Shukrani kede kwa bwana Wainaina almaarufu kama Mbuyu, mchezaji mwamuzi na mkufunzi wa mechi za mashinani hapa Gilgil. Hadini Hakame FM kumego kwenye ikuru pakijana nagia CEO Kakadha Mwari Wathu ukipenda Kakasamdu nambari 7 Mgongoni. Tuinamie Kompaza Nyandarua County number 18 Dawo mwana wa Kifeferi live and director. Nam gushanisha All Kalau Community Based Organization irathakirwo wikendi hetoku guku timu ya Jamaa ikihugithia timu ya All Stars na kumataduka na bao
agicokera ndauga mugure Conix Pipes. Tukigeria kumwira muthe tutigerie miferethi mithemba ingi akirega na akiuga miferethi ni Conix. Muthe ni atutigire no miferethi ya Conix no itoire nginya umuthi uyu. Miferethi ya Conix ithondeketwo na ikiro cia kimabũrũri nicio international standards na ataramu othe nio magathagĩrĩria. Rĩrĩa ũrenda gwĩkĩra kana kũgũra miferethi hũrĩra Mr Pipes kũhetũkĩra 0726 863 886. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Tusirudi nyuma. Join millions of Kenyans in a drive to keep our lives and livelihoods secure. Get your COVID-19 vaccination today by finding your nearest chanjo point on portal.health.go.ke. Let's keep our country open. Protect yourself, your family, your community, and your country today by getting vaccinated. Dial 719 for more information on COVID-19. Pata chanjo, ka chonjo. This message is brought to you by the Ministry of Health in partnership with Safaricom and other partners. Petans Kenya. Riu ni marakuhotithia kuhingia kiroto giaku na nikio tukureheire Agukia Smart Driving License campaign kuria uraheo 30% discount no kongererwo free basic mechanical course, road safety training, traffic act orientation na customer care. Petans uvudithagio ni instructors mahetũkĩtio ni NTSA na ngari cia kifahari ta Prado, RAV4, double cabin, X-Trail, roli na bathi cia kisasa ugatuĩka a competent driver no kegwatara smart card driving license. Nayo cerera ruhonge oruothe rwa Petans hakuhĩ nawe ta Kiambu Petans Plaza, Ijinia, Kavati, Kiganjo, Kamwangi, Olkalau na kũngĩ kũingĩ. Kwĩgwatĩra offer andĩka kiugo Petans ũtũme kũrĩ 40855 SMS itarĩ marĩhi. Ningĩ no wĩyandĩkithie kũgerera *483*4# ũrũmĩrĩre makinya. Thimũ nĩ 0721328383. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Wewe mzai gari ni 150, rehe 150. Derwo gari ni igana harĩa thĩ. Ongerera 150. Abo tige koja nĩngũthakĩte tatu. Haya, nĩracinda. Tiria cia mũtumia ũyũ, tiria cia ona tiria nginya cia ndereba. Hanania na bashaka ithatu cia munyaka thondeka thata ciũkĩte wĩhotanĩre ngiri 300 na guaranteed chapa bonus ya ciringi 10,000. Ningĩ ũkaheo mweke wa gũkorwo thĩinĩ wa Tatua Bonanza Show harĩa ũngĩhotanĩra nginyagia ciringi 500, nduthi, incubator, brick machine na ingĩ nyingĩ. Ingĩra kwa M-Pesa paybill number 150 account name namba ciaku ithatu cia munyaka ũrũmanĩrĩire na kiugo kameme amount ĩkĩra gatagatĩ ka ciringi 10 nginya ciringi 1,000. Wĩhotanĩre pa teke uthaka no gutuke kamenyeri thaka na mubango ndumiriri ino na hituki ni BCLB. We wakini njira hitho niki ng'ombe ciaku citaguthinagia ona hanini. Nĩ mũrĩmi ũrĩkũ ũtarĩ ũcamba? Niĩ ndĩ wa champion. Aya ate champion? Eni champion nĩ maguta ma gũkama ng'ombe marĩa mathondeketwo wega na ũmenyereri na nĩ mororo harĩ mũkamo wa ng'ombe na moko maku, na marĩ na ndawa cia kũgirĩrĩria na kũgĩa ironda na kũimba, na nĩ mororohagia ngothi cia mahiũ maku. Na to ũguo tu,
ina dichlorophene iria ininaga bacteria iria irehaga mĩrimũ ta mastitis na ndũthũkagia ngothi cia ng'ombe ciaku koguo njaũ ciongaga citarĩ na wasiwasi. Agĩrĩria ũrĩmi waku wa iria na maguta ma gũkama ma Champion Milking Salve nĩmo maguta mega harĩ mahiũ maku. Champion Milking Salve yonekaga duka-inĩ ciothe. Bidhaa bora kutoka Unga Farm Care. Mahianyu kinagofu, mahianyu nyahururu, oginya kwa wahianyu, kanyanyaine kagema, metabo no kameme kayo kamwigi. Kayo kamurimi, kuma gwa kameme kayo kamwingi. Oi mwega murimi. Muthia wa kiumia kihituku murimi oikaine ta Osavinya kuma Kĩengwacĩ kaunti ya Kirinyaga niwe matuthomithagia ciĩgiĩ urimi wa thamaki cio thaka nicio ciĩtagwo ornamental fish. Njĩtagwo John Wahianyu nake Osavinya atuheaga ciĩgiĩ indo iria tũrabatara gũkorwo nacio nigetha twambĩrĩrie urimi muthemba ũyũ. Kĩrĩa mũndũ abataraga nĩ ũkũbatara polythene na nĩ oraina na mai ucio nĩ mũnyore ũrĩa ũigĩte kũrĩa thĩ nĩguo ũcio njarĩte kũu thĩ no coke ũkorwo rĩu na seed rĩu tũthamaki tũrĩa ũkũgũra twa kwambĩrĩria natuo haha hoka nĩ ha gũthondeka pond rĩ no nginya mũndũ akorwo na mũgũnda to nginya ũkorwo na mũgũnda mũnene tondũ nĩ tũrathondeka kĩrĩu ũgathondeka gapondi kanini na mbaũ ona tũgathondeka nginya greenhouse inĩ no gakorwo nĩ ũrahota kuona kĩndũ gĩaku gĩa gũcenjania mũtũrĩre-inĩ. Mĩthemba ya thamaki wĩna mĩingĩ mũno ndĩna mĩingĩ ũkĩringithania mũkũrĩre wacio nĩ ũndũ ũmwe. Mũkũrĩre wacio ti ũndũ ũmwe tondũ he thamaki ĩgĩkinya mature ĩthiaga mĩeri 8 kana 9 ũgĩkorwo ũtaramĩhũnia wega nĩ ĩgũthiĩ mwaka. No rĩu ici ingĩ nĩ iciaranga tondũ gagĩkinya mĩeri 4 nĩ gakinyuga thoko na tũthamaki tũtũ twakwa nyambe ngwĩre baida ĩrĩa ĩkoragwo ho gathamaki gaka kendagio na inch na kũu twendagio na pieces gaka kendagio na inch kuma inji ĩmwe wakorwo nĩ mũthemba wa golden twendagio na 50 per inch inji 100 koi cup twendagia na inji 1 100 inji 2 nĩ 200 ici ingĩ cia pieces na black more yo inji 2 nĩ 200 wakorwo nĩ ta ici ndĩreta catfish ya aragaigita iyo nayo kendagio na ga pieces na ga piece kamwe kau rĩrĩa ũhotete gũciarithania gathamaki kamwe twendagia 500. Aja thamaki ĩmwe 500 ti yakũrĩa nĩ kana kanini mũno kau ona gatikĩrĩte inches nĩ inji 1 na nĩ 500. Na kauma goro ũguo nĩkĩ kauma goro ũguo nako tondũ gathamaki kau wakorwo nĩ arĩa maigaga icicio nĩ kamateithagia gũthambia gĩcicio kĩu tondũ karĩaga rũkũngũ gĩcicio nĩ wĩra wako nĩ kũhura gĩcicio na mwena wa thĩinĩ we ũrĩhuraga mwena wa nanja. Kũrĩa ici ciothe nĩ rĩkũngiuga nĩyo wendete mũno kana nĩyo thamaki ĩrĩa njega mũno thĩinĩ wa mũgũnda ũyũ? Thamaki ĩrĩa nyendete mũno nĩ black moo tondu black moo ni endekanaga muno tondu ici ciuma thĩ cia nanja na ũhotete gũciarithania ũgakorwo na thamaki ciaku ni ukuhota kuona mbeca njega. No iyo ingi imicokereire ni koi cup tondu iyo ni nenehaga igathi nginya inji 17 na riu ukiendia inji 1 na 100 ni ukuona inji 17 ni 700 ungihota kurithia. No ni undu wa kuhikika na muturire uria uratuikara ni ukoraga no wake ndigeka inji 3 inji 4 inji 5 nginya ugakora area nene itikinyanira tondu nawe mabatara ma mbeca uramabatara o muthenya. Reke tuingire thini wa mugunda uyu waku kuma kiroko nginya hwaini weta riu ndagika ino urutaga wira mathaa maigana? Wira uria turutaga thamaki ni ti wira muritu ni wira muhuthu tondu wakorwo riu wenja pondi wekira thamaki wira uria mundu akorwo naguo ni muhuthu tondu no gwikira tuirio na tuirio kuringana na pondi ira wenjete na riu no wikire thaa 4 urikiro thaa 10 ugu ni ukuhota guthie shughuli ingi no uri ko thaa 10 no he thamaki ciaku irio. Muthenya wa rũciũ rĩ reke tũkamenya tiga wĩra wa kũhe thamaki ici citũ irio rĩ nĩ wĩra ũrĩkũ ũngĩ irabatara kũrutĩrwo. Njĩtagwo John Wahianyu ũrorĩma gũkumia kuma gwa kameme kayo ka mũingĩ nĩ kayo ka mũrĩmi. Kigosomani tũkĩgaga
Barodha kamuno James Warashi. It's been a while before I heard this one. Barodha kamuno rwetagwo gikeno. Oh yes. Goko nĩ gwa kameme kayo kamwe igĩtũ garaje tagwo board cia Gathaiya Dennis. Gĩtagwo Sejen Ngoni Thuita. Mũthenya wa Monday tarĩki 28 February 2022. Oh yes. It's end month. It is end month officially. February inaisha leo. Yes. Na imekuja siku mzuri Monday. Imekuja Monday tusubui na weekend. Tia tekia ige mako mari hite tariki taici. Mchara ni kuma Wednesday hau. No riu wega ni atiriri tondu yokira Monday ri. Gavana entire wiki guthie nginya Friday. Ogu ari hani mutire na gitumi kiiganu. Yes. Gia gukinyiria mundu Friday. Ni uru kuigira mundu mbia. You have no reason. Yes. Iya thengire gutwandikira SMS ko itukira 20014 ona Kameme FM official mutambo-ini wa Facebook. Na tukuririkania twina mbeca cia kuitha riri kuri andu angi tukunengererio mundu 300 wona baingira thimu-ini wekira pay bill ya 497978 account ugekira K are ha mbeca ugekira ciringi 99 hau niho 300 ire. Oh yes. Mugeni wito uria umaga na mugunda utageraga ngiti. Yes. Ni akinyitie MC Gitoero. MC Gitoero ni yoka. Na MC Gitoero ena ngeithi. Ira ndirathire kuria Kandara. Kandara. Gicagi. Kuithia guka itwetagwo Joeli Njenga. Na aranjira ageithagire na gutioka celeb. Guka Joeli Njenga. Wasai haria Ngirima. Wa Wasai. Wasai ni baba wao. Etagwo Wasai. Ajira na kenda gutioka celeb. Ndirari na thina muno ngikamwerethera kia giatumire ndite MC Gitoero. But ya trust ri ara understand. Arajira na gutinda ugithi gwetha Njengari ni nyingi muno. Aiga MC Gitoero ngamenyeka. Na ndiratumwo ngeithi ni andu nduthi aharia kiranga. Kiranga. Ajira MC Gitoero wakinya Kameme. Muthie uge reure. Ngeithie kiama na mamuthikagiriria muno. Muthuri wetagwo Kamau.
Ajira ngeithi kiama. Nä twageithĩka mũno. Mũthĩ ndigũkua kĩndũ. Kĩndũ aramuithĩtie arĩ no taritari arĩ ona tinjega. Tigana cio. Gana cio we. Citigio hau. Ina wĩra. Oh yes. Ũrota bukĩra gethi kuma kũrĩa kĩranga kandara. Kĩrangirima. Oh yes. Wema sana. Kidete. Thank you muno wetu Beja. Beja. Kusalimia sana. Nĩndagĩthĩka mũno Benja. Yani PK wa mso kuma kũrĩa huruma kwa shiba. Ndero gweithia mũno mũthuri wa kũrĩa mũrera wa Ndaraca. Wĩtagwo Wagatuati. Wagatuati. Uga nĩ mũthigari wa mbare ya mbirarũ. Nĩndagĩithĩka. Mũthigari wa mbare. Mandene ya mwĩve na mũtakinya. Airongo wa Kirere. Yes. Wema sana. Nĩndona mũiga wa NTK Sacco kuma kũrĩa Gĩthumu. MC Boro Ebeneza. Oh yes. Ona Shageja si kuma Silver Mist Garage Bypass ya Ruai. Thank you bro. Engineer Tasha Lauga wanatoka mazishi ya their senior chief Hussein Jatangoyo. Chief wa Health Gate Ward. Poleni sana. Actually tell me actually I passed on this morning. So I think akihurukirio more. So Hussein is probably a Muslim. I imagine. Yes. Pole sana. Poleni. Kiai wa Naivasha ndamuona. Maina tu bros kuma shosho kigumo. Aliokuwa kameme-inĩ. Joyce wa double dage gwithio nake. Nĩndagĩithĩka Joyce. Ni na mũndũ baba njao. Na nginyagia John Chi. Thank you Kamau Kanye. Mwenjere wa waya. Masi Joroga Julia Joyce Roger Wanyamaga Tuzo engineer. Thank you so much Samina Konako. Hii team kuigangara ile kubwa. Karaja wake gajigiri mwanyoike. Africa Connect Lilian Saki. Minda wadira gomshipi wa Matara. Anlito wa dhamara nginya mũndũ gũtũ Davis Evelyn na wa Gachoni. Oh yes. Masano na mũndũ wĩtagwo Gacunjĩ driver wa Mwĩhoko Route 160. Ako ndani yake. Oh yes. Mustafa Garariga. Ngĩona nĩ ndũmĩrĩri yaku 20014. Boni wa Alex Electricals Nyamakema. Yes. Yeah, you can ndani. Absolutely. Unake rauga etagwo Kahũthũ. Bypass ya Kamakis ndani yake. Ndĩramĩgerire ndĩrona yakĩtwo. Kowima ndiwe nĩ nathondeka rĩu ituĩke duo kari. Yes, absolutely. Kazi imeendelea mzuri. At least kajam kana kuaga hapo kaishe. Ndona mwako utathiĩte mũno ri. Nĩtũkũmĩgera duo. Inaenda bio. Yes. Ona express we nĩ thaka mũno. Kwanza kuma aerial view. Spectacular. Beautiful. Yeah, the Zimbabwe yanzu mama kagio muno. Yes. No maũndũ mamwe makoragwo gũkũ Kenya tũtĩkaga for granted ri. Nĩ magagia andũ a mabũrũri mangĩ. Mabũrũri mamwe tũrigainie monaga tarĩ ciama. Absolutely. Yeah. Well in. Kazi mzuri. Serikali kazi mzuri. Gatwathuria thirikari ya Uhuru. Akĩrĩgwa. Ndio. Ine. Oh yes. Besa natoka tori masio tutininete. 300 harĩ o mũhotani mũthenya wa mũndũ. Oh yes. Waithira thimũ-inĩ wekĩra pay bill ya 4978. Oh yes. Account ugekĩra K. Mbeca ugekĩra ciringi 99. Oh yes. Wonderful. Reure. Wa Virginia re. Te wa Virginia. Yakuria Shamata. Yes. Kuria kuni Nyandarua. Nĩ makĩrĩ ũmwe wao mũtongui. Ũmwe wao warirwo nĩ riũa rĩa mbia. Agetĩkĩrĩka kĩmondo. Yes. Agacoka gakĩrathimwo na wariĩ kũrĩa Gĩtathuru. Nĩma. Atĩ wariĩ. It's a very rural term. Na nĩ ũkĩoya arĩa maikaraga Gĩtathuru nĩa. Yes. Kĩdisuru is not your average neighborhood. Acha. Ndũkona too late on any gate. Ndũkona now renting 1 bedroom. Acha. Kĩdisuru is Kĩdisuru. Ti Gĩtathuru. Na mũthuri mũratu witũ Jeff Koinangeri no we anga mũmemerekia njũĩ wakĩte kũu. Na nĩ mũkũikũ tondũ nĩ thiĩte gwake. Nyũmba ĩna swimming pool igũrũ. Jeff Koinangeri Gĩtathuru rĩ
kari ngatori magicera ku ni mako manyititwo geni thiku ta ithatu naguo muci ucio ni muci wendete ki ageni agekirira muno nginya andu wao magi ukari coincidentally ri ene muci ucio ri maragia na ka emergency Mombasa yes maramera atiriri it's okay Mama Virginia it's okay you guys make yourselves comfortable and tokumagara kidogo toko twabukirwo ndege twendekana Mombasa in the next 2 hours koguo inyu muikare everything there's things stuff in the fridge kwenda irio how kitchen ni mukuonio milka oka tonie milka ni muri tuwa wawira oka ni before I come no mukoro mwe harie kindu mugete mugirumaga we'll be back tomorrow marawi atikere thena maugani Mombasa mathaa meri hey ndagane ciatengerire riwe kumuiga ha ari turaga no it's okay nyinyi mjibambe tu mkae tu mkiwa sawa sawa no muikare kore iguru no muikare ko uja no muthie guest wing kore mukurara you are okay oh yes nagani na host maraika atia maraumagara marathie Mombasa no tore marakigweteteri muthenya ungi marahuduka na maraki ugi gukwira gia wa Virginia how have you guys been murarire kanyamu ithiwiri niko hita turaho hita thamaki Maria marite thamaki icio itire chama icio tindomo iria ciana kura Nyandarua tindomo icio ni thamaki njega murorio ati fish ni thamaki na goko nego ona gutirathio roi mbia ni njega lakini atukuacha samaki huko tutanagetiga thamaki murarutire ko thamaki mutinagetiga thamaki gatwari iriko mararutire thamaki ko murorio murarutire ko thamaki ici rongo yaga ha sitingire ha yo tora manejera isirongo ya haha metha-ini isirongo ya hari kama tathiete mbere be thamaki ta icio kuria gutire chama ta gutire oh gosh mnajua hizo samaki ni gani? Do you know those fish are which ones? Kare yeko titerabia anena ino maneno isho sietako Asian arowana adendo Asian arowana mura ile sigana tole tole niturali ilala tu no, let me bring you abreast with the Asian arowana. Iyo ni thamaki area igoro muno ine wathi. Yuma kore Asia na thamaki iyo ri ni gutwika nginya muci ni rehaga munyaka and kamwe. It is $10,000. Ati? What do you mean? One. $10,000? Yes. Nekage agoro. How much is that in Kenya shillings? That's around 1.3. Yes. And why maharo kiasi gana? Marakiro gosh, Mama Virginia. Thamaki cia milioni 3. Yo kani. Tochirale ciake. Ici citikoragwo cia kurio. Na ciarego. Gosh, icio ni ornamento. Leo icio ni ndona. Icio ni cia magemio ni cia kurehe good luck mucie. Mwenda munya kaithe ti mahoya mareha munya. Yeto ni thamaki. Take igwa guku ni kugwetagwo wa karuci. Tunga jira umanja thamaki icio.
Emwe. Milioni. Ado azita Carolina. Sisi to Asian Arowana show meta Asia. Lagi a million. Maria, that is the most expensive meal. No, by all standards. Ewe na emosi no kura karama na mera. Umai tu modie please. Sabatori keria ke? Mara karamau. Ali emosi sa mata mahe ano horo sio. Basusu. You. Ugura tuona tuli atanori. Tulite mundu mita. Na kindu. Mukaria naki. Maki turarire kuri oguo kwa Alex ye. Kuratwikire mwene milioni imwe na turakaburirie 6. Na ni ndirerete uria Alice to nake eheaga uhoro. Ndiamwe thamaki ici ni nduniriru, kwina cia yellow, kwina cia red, thamaki ici tihana kurio. Arauga ati iyo ndune ni njega ona ndibatara nyanya. Kimenyu wa mothe. Thaicire tutaire cia wangu itugire umenye kuria mukuruta mita 6 tucokie thamaki ciene neo no tucireire theini na turarigwa atiriri ona nyau yaku ndina kuhiriria ona mahindi ma thamaki icio ndina kuhiriria Tia manyane njikirire mukana twaigua ciokire na ndege thamaki icio cireto Asia ni Carolina Turero ni cirehaga munyaka muciĩ rĩu twambĩte tũgatunyũkia mũciĩ ũcio munyaka thengia kũmaharia hoiya wakwa Kena na po. Ndia kimenya kana tuthie handu. Tori ukikiria milioni imwe ri. Ndigwe ciana icoka igathio handu. Kena na po. Kameme kayo kamwe. Tigashirithia ndogo itu ona muno makiri. Na riu no twamukire wega kabiti. 92.3 FM. Mutabo kimenyithio ni K24 Plus app. Riu ndurabatara gukorwo na app nyingi thimu-ini yaku. Urabatara o app imwe tu iria ina nyimbo, thinema, series, tabarĩra cia ciana, documentaries, mohoro na video ingĩ ciothe ũngĩenda. Wega wa K24 Plus nĩ atĩ hatirĩ marĩhi mahithe. Ũrĩhagĩra tu kĩrĩa ũrenda. Download K24 Plus app ũmũthĩ kuma Play Store kana App Store thimũ-inĩ yaku. Milioni no itingĩkĩrĩo na nyũmba. They raided the aquarium. Rathaia sagia tofoke kuo tondu we iguru. Akamate nyamu. Na kai magũcirĩithĩrio hau metha-inĩ. Niĩ tene wakwa ingĩkona kĩndũ nyũmba kĩmwe ona nyenje ndikoraga. K24 Plus app ngorire we download the app ino mekira thimo-inĩ yaku waingĩra harĩa thimo Google Play Store kana Apple App Store me download yo mekira thimo-inĩ yaku wĩgwatĩre K24 Plus app tondũ nĩ ũrĩhotaga gũthikĩrĩria radio ciothe cia Media Max ta Kameme kayo ka mũingĩ wĩrorere live TV ningĩ hena videos thenema telenovelas ciothe ciĩ thĩinĩ wa K24 Plus app. Kasio nane mawati gutunga rwimbo. Kauga ni iria cia wa Karusi. Gejeri wa uji. Leo kuo. Leo kuo Jerry Osho. Aideke. Asian Arowana. Tatu. Gogeria munyaka na tatu mundu acaguraga na bai thatu cia munyaka ugacoka ukaingira haria thimo-ini ugekira pay bill ya tatu ya 150 account ugekira namba ici thatu cia munyaka na ritwa Kameme ugacoka ugekira kana haria habe ugekira kuma ciringi 10 nginya ciringi 1000 draw ikagwo thutha wa ndagika 30
30 we no wihotanira imaje kaci mbeca na tatua tatu o thutha wa ndagika 30. Irere mundu kayuturaga online jagethine endo akire o njira ya guthondeka indo brother kumbe no atongire na ndugaga reke nguire na data double ati andu unachoma ndauga data double kuma Safaricom. Wona wagura data ni ukwirwo githimi giaku wakinyira target yaku ukaheo data double oguo tu oguo tu girekete bange oro riu nyakua data double kuma gwa Safaricom na ugacirithie maica maku makiria wahitukia githimi giaku kia mahuthira hihinya *544# kana wingire my Safaricom app wenyitirie data yaku. Huthira data makiria kuigira na data makiria na the fastest 4G popote. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom for you. Hey Kenodia, muthenya wonke urajiria tari kuhingura hika biashara yaku na ndrona wihuritie stock kuihuria kae kurathia atia wa goko gwetagwo kujiboost ata kujiboost kae utaiguite uhoro boost busy yako na loto ambĩrĩria mwaka mwerũ no hotani munene thĩinĩ wa Lotto Mega Boost. O muthenya no wihotanire boost ya 100,000 shillings nginya 1 million shillings. O muthenya kwĩna makĩria ma ahotani magana merĩ guaranteed thĩinĩ wa Lotto. Jiboost ujijenge na Lotto. No ũndũ mũhũthũ, ingĩra M-Pesa-inĩ yaku wĩkĩre paybill number 77700, account name wĩkĩre kameme, amount wĩkĩre kuma ciringi 50 nginyagia ciringi 1,000. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩ ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie magana merĩ na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kariũ ka mũingĩ. Gatheti ya People Day rĩu no wĩthomere gatheti ĩno ya PD thimũ-inĩ yaku ro mũthenya harĩa hothe ũrĩ ndagĩka ĩrĩa yothe wenda ũkĩhotithio nĩ Safaricom gwa thogora wa ciringi 10 tu 10 rĩrĩa rĩrengagwo kuma airtime-inĩ yaku wĩngĩraga thimũ-inĩ ũkahũra *550*4# weka ũguo nĩ gwĩthomera gatheti ĩno ya PD thimũ-inĩ ro mũthenya ndagĩka ĩrĩa yothe wenda harĩa hothe ũrĩ ũkĩhotithio nĩ Safaricom. PD setting the standards for the nation. Aithia muno nĩ mũthuriti Irũngũ wa Kĩrere. Nĩ ndageithĩka Irũngũ wa Kĩrere. Na rĩrĩ fresh fei. Moyo sio fresh fei. Fresh fei naona kama najua hilo jina. Faith Nyambura yule anasimama kule Roysambu MP. Niliona ameweka bana yake supu sana. Tena msupu pia yeye. Yeye msupu. The fresh fei Roysambu fei. Ni Faith Nyambura. Wima sana. Tatua tatu. Haha ngorire mundu aingiraga thimu-inĩ ũgekĩra paybill ya tatua tatu ya 150 account ũgekĩra namba ciaku ithatũ cia mũnyaka na rĩtwa kameme harĩa ha mbeca ũgekĩra kuma ciringi 10 nginya ciringi 1,000. Yes. Nowe ũngĩotha tatua tatu na ciringi 100 gũthiĩ na igũrũ. Mbere tukona kĩndũ gĩtagwo teke chapate teke. Nĩ handũ tuikagĩria gakumi ka bonus yoro ũguo ngiri 10 kana ũgĩe mweke wa ũkathĩinĩ wa tatua bonanza live show. Wewe korwo K24 Kameme TV Sunday thaa 2:30 yo nĩ live. Okay hau ka tũkũhũrĩre thimũ ũgĩe mweke wa go spin the wheel kana ũcagũre the box to increase the base. Iheo nĩ mama do the vacuum cleaner brake machine no hotane nginyagia 500,000. Oh yes. Thĩinĩ wa tatua bonanza live show na wajirie mundu angĩkahunda ngĩndũka moko matheri. Hau gũtirĩ mũndũ ũinũkaga moko matheri no riuma na kanyamu aitha mbia kana kĩheo. Oh yes. Thĩinĩ wa tatua tatu. Kegosho Monday. Rũrũ nĩ rwa Charity Muthoni. This one is called Ahĩtũke Mwathani. Oh yes.
Olo thaka muno ruru ndakwira runitwo ni Charity Muthoni ndukahituke mwathani. Thank muno Alex wa Jamira ni amakio muno ni thamaki iretwo Asian Arowana. Yes, thamaki ciekuo cia goro. Hege itagwo riri the Pacific Blue Tuna. Yes, yo ni thamaki nene haga wega. Ni kinya kindu kilo 600 one fish. Matandatu. Yes. Enenehe ukina ng'ombe. It's a very rare breed. Ndioneka goro uguo. Ungimenyito kioguo we mutagi wa thamaki ucemania nayo ri. Wina milioni cia kwitha tuturuma emwe cia dola. $3.1 million. Yes. Mbia cia Kenya ri. Yes. Icio ni milioni 350 na hau. Yes, that is the much it costs. Aya mu Nigeria wanyitete teno matiakimenyaga thogora wa nyamu ino agithie njira itura Kimandi amenyire thogora wayo ri ni ahitange gondu magitemengaga miti njira iria geragira ndagecurie 300 million for one fish. No kore the Indian Ocean coast ino e Kenya ri no kore probably gutire mundu ri wamenyite ni kuhuthiire tondu korwo deep sea. Yes. Mundu acoka akimenyita agithinjira itura Kimandi na kuri andu mari ona mathire nginya umuthi Laikamie tigetie ndagika inya gwa kameme ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ushindi dishwashing paste na Ushindi dishwashing liquid. Mamwe maria turaharirio ni metha itu ya mohoro ni ati ene ngari cia tegithi marenda mawatho ma kuramata ukui ucio magathiko ngathiti-ini ya thirikari na ni tukuro cia matanya mawira kuri mbeu njithi waki-ini wa gicukiro kia mirigo gia thi nyumu kuria mai mahiu macio na mangi maingi tuguthamuro cihanda thaa 10 dan wainaina ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangi maingi wareherwo ni Ushindi dishwashing paste. Uyu ni thabuni wa gikiro kia iguru wa guthambia indo wina uhoti wa kuruta maguta na giko giothe indo-ini wina munungo mwega uria uratuma riko riaku rinunge fresh. Ninge kwina Ushindi dishwashing liquid uria ungitumira guthambia indo metha nginya itambaya cia riko. Ushindi dishwashing liquid kwina muthemba wa ndimu na wa mashungwa na thabuni uduthukagia moko. Ushindi dishwashing liquid kuma Pwani Oil Products Limited. Kigosho man tukigagara
Riu ri tuheane mbeca tumire mathaa maitu ni mathi. Atakiri undu ungi twakiritie riu tabarira. Yes. Ndio undu wa gwikira ciringi na itana ni hari paybill ya 494978. Tukiumira tutigaya magikirirwo o mundu ciringi 300. Yes. Na mundu uretwo Charles Kuria na Naomi Wanjiko o mundu 200 macio. Majaku. Na ni end month. Oh yes. We gotta go. Mathaa maitu ma kwigangara ni mathira. Ni njitagwo board chair Gathaiya Dennis. Tawasa Ngoni Thuita. See you tomorrow. Oh yes, Homoka is loading. See you. See ya. Ndani.